Mĩario ica ikuhĩ ya mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani wa Icũng'wa ya gũcinũra mũtumia wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Pastor Dorcas Rigathĩ nĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ atongoria kĩama kĩa DCP Murang'a. Mr. President, kama watu ndio wanakutafutia kura za mlima, wewe tulikuwa tunasema ni one term ni sawa, lakini kupenda kwa Mungu kama mtaenda mkitukana wahubiri hata hiyo one term sioni ikienda. Adhuria Kikuyu magio ni meke tambiko matheje bori matikare mareke muruke wa bori ona ndogo wambate uthie kwi mwenenyaga nigetha thahurwo na tatha tondu tukiimagine turorete ithurano ri twambia kurumwo riu ri tugukinyia ha angikorwo mutumia ta wa deputy president no erwo guo ri what about me niye na atongoria aria angi. Na kuona nĩ mĩario ĩraririo mbere ya atongoria kanitha, atongoria ya DCP Murang'a maroria kanitha hamwe na atongoria thirikari-inĩ makĩria atumia kwaga gũkira. Ona leaders ya kanitha tukeme ũndũ ũrĩa ũrekwo na maũndũ marĩa mahinyĩrĩria atumia. Kama ni mwanaume hayuko kwa siasa, kama ni mwanamke hayuko kwa siasa, tusiwaeke kwa siasa. Oho nĩ mamenereirie gũtharario kwa mĩcemanio ya kĩama gĩkĩ ta ũrĩa kũronekete ica ikuhĩ. Intimidation, especially hĩndĩ turona atumia ta Jane Kihara hĩndĩ ya maranyitwo na matwarwo igoti-inĩ gũtirĩ mahĩtia maronekana mo. Kwĩna andũ aingĩ mũno manyitĩtwo na makorwo makĩigĩrĩrwo igenyo nyingĩ mũno. Kimani tumekupe 48 hours from today. Murang'a DCP party fraternity and the leaders you are seeing here, we have given you ultimatum of 48 hours. If you don't withdraw, kama utatoa hiyo matamshi, sisi tutakupeleka kotini. Sisi tutakupeleka kotini kwa sababu sisi hatuna vita ingine na nguvu ingine ya kupelekana na wewe. Kiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.